Nĩ aikari a matura ma Bathi Kimende gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Rari kaunti-inĩ ya Kiambu magĩtarĩria kĩeha kĩao kũrũmĩrĩra kũiywo gwa transformer mathaa-inĩ ma ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ. Matarĩirie maraikara na ũnene kuona matura maya makoretwo magũmĩirwo nĩ ũhagũku wa ũgitĩri, amwe ekinaĩ makoretwo makĩhithũkĩra mahiũ mao na makamaiya, na rĩu gũkorwo gũtirĩ na hinya wa thitima, wĩkinaĩ waya kwĩhĩrĩria. Na juzi bado cũcũ nĩ araiyirwo ng'ombe gũtirĩ, no rĩu kĩrĩa tũngĩhoya nĩ gũkũgĩa waganu, no twahoya atĩ tũheo security na tũcokerio thitima. Mũrutanĩrie wa nyamũ ici ci gũkũ thĩinĩ ithuĩ tũrona tarĩ o maratathi, no we mũndũ ũcio ararutania wega agĩtaha maguta. Kũrutania nyamũ ici into pieces ti ũhoro wa itherũ. Koguo ũthuthuria wĩkwo na Kenya Power mwĩke ũthuthuria. Aikari aya hamwe noguo mahoete kambuni ya gũtambia thitima ya Kenya Power kũmacokeria transformer ĩngĩ, amu namba nene no ĩhũthagĩra thitima gũtwarithia na mbere biacara itiganĩte. Nĩ tũhũthagĩra maĩ-inĩ, nĩ tũhũthagĩra ng'ombe-inĩ, ona ingĩ nĩ igĩkamagwo na thitima. Twĩna thĩna mũnene mũno tondũ nĩ tũkũgĩa na thĩna kinya wa mapato maitũ, mĩhuko itũ nĩ gũcoka thĩ, tondũ thitima icio nĩcio tũhũthagĩra. No tũthĩaga mahuti na macini. Rora ningĩ mĩnoga ningĩ na ingĩha tondũ tũrĩtinangagia na moko ta andũ a tene. Oho ningĩ nĩ mahoete honge cia ũgitĩri gũtabania mĩriũngo mathaa-inĩ ma ũtukũ nĩguo kũgacĩrithia ũgitĩri na ningĩ kũng'ethanĩra na arĩa maramanyamaria. Nĩ kuona rĩu mũndũ wothe ũkoragwo na ndawa cikĩragwo thĩinĩ wa fridge, ndiũĩ gwĩka atĩa. Nĩ kuona rĩu atĩ tũtangĩreherwo haha tawa wa solar, ndiũĩ andũ marĩithia haha tondũ nĩwona nĩ handũ he nduma. Ũici ũyũ oho no gũcũngĩrĩirie thukuru wa mũthingi wa Bathi o hamwe na wa secondary gũtigwo nduma-inĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna. Ũragwĩkĩra tarĩ gĩaku. Nĩ kabagwo tarĩ imba mũhoro.